Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
batire tuture miake tarimu ugatindere wikokiurio rugendo ruru rugathirari mwathani oigire agoka muci matawa manyu mutika arata twamutigire ona mwathenio mutika make twakinya iguru nitugarĩhwo ugatindĩrĩre wĩkĩũrio rũgendo rũgathirarĩ igire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ukiri mwega hwaini we wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina utugi wa Ngai ni watinda umenyereirwo ni Ngai witu na gikeno kia matu-ini. Ngai witu akurathime muno muno na agwike wega na Ngai witu agutoranirie maundu-ini mothe. We karibu sana thiini wa mitambo-ini ya Theophilus TV na twĩ thĩinĩ wa mwena wa YouTube na fan page ona Theophilus TV nĩ ndĩretĩkia tũtiĩrĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ ĩtakoretwo ĩkuo, ũguo andũ arĩa mena aciari ao nĩ wega mũmamenyithie maũndũ macio mothe. Nĩ twatinda tũkĩrĩkĩrĩria mamwe mamo ũmũthĩ, rũciũ naguo tũrĩkĩrĩria macio mangĩ, na tũrehoka Ngai maũndũ mothe nĩ megũ stabilize na maũndũ mothe nĩ megũka wega, na nituthiete twetereire mwathani na nituthiete tuonete hinya na utugi wa Ngai. We karibu sana utungata-ini wa mahoya ma hwaĩ-inĩ uyu twihokeirwo nie nawe ni Ngai na tukaheo wira muritu nigetha tunyitirire wira uria Ngai atuhete na wira uria Ngai atuthuurĩire. Ni tondu matuko maria turatura ni matuko ma ũgwati, matuko ma mutino, tukwendwo tuikare twĩiguĩte muno na tutheretie nguo cionokio, tutheretie ngoro citũ na meciria maitũ, tutheretie mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ Jesu e hakuhĩ kũgĩra kanitha arogocwo. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra twambĩrĩirie rũcinĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa comment cianyu. Nĩ kũrĩ andũ manjĩrĩire tũkwenda tũkahithũkagĩrwo ũguo tũteharĩirie. Mwathani arogocwo na ũndũ ũcio wangenia mũno, na no kũrĩ makiugire hĩ nĩ watũhatĩrĩria no ti ũhoro nĩ tũgwathĩka. Hĩ niĩ ndĩrakoretwo ndarĩkia kĩrĩma kĩngĩ ngũrĩkagio mũthĩ. Rĩu thekirie mũno njĩra atĩrĩrĩ ndĩririre mũno kĩrĩa gĩtũmire nyingĩre online ũmũthĩ tondũ ndũnganire na mũgambo ũcio na atĩ nĩ ndĩrarĩire nderwo atĩ na ndũkũmbũrĩki rũcinĩ nĩ ũkuongerera mathaa manyinyi. Aroiga atĩ ndikuongererai nĩ ũndũ wa cuguri iria ndĩkĩrĩ nacio. Rĩrĩa iguire ũrĩa kũragĩthiĩ maũndũ-inĩ mothe tũtanaria mũno, tũheo rwĩmbo rũu twĩtware mahoya-inĩ mbere ya Ngai.
Ngai ikara hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũtwĩhokeire. Ngai ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha na wĩtĩkĩre gũtũhonokia ũru-inĩ o wothe. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ nĩũtindanĩtie na ithuĩ. Aingĩ aitũ nĩtũiguire twamaka nĩ tondũ meciria maitũ tiguo moima. No nĩ wega nĩ tondũ nĩũtũhotithirie gwathĩka na gũthikĩrĩria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai. Kiumia gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩtũkwenda ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ti itherũ gũkorwo twĩ mahoya-inĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte, ũhotani mũnene wonekanĩte. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe me moko-inĩ maku. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku Ngai. Ngatho citũ nĩ atĩ nĩwatindania na ithuĩ na nĩwatũhotanĩra. Gĩkeno gitũ nĩ atĩ nĩtũiguire mũgambo waku na nĩtũwathĩkĩire. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa ũhotithirie kũigua na arĩa ũhotithirie Ngai kĩgongona kĩa magũtaũkwo na kũmenya bata wa kwambata kĩrĩma na bata wa gũkorwo twĩ keheri-inĩ tũkiuga wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũtheru. Rĩu igongona rĩa ngatho kĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Rĩamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhokeku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩtwainamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya. Tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie na njĩra ya gũthikĩrĩria mũgambo waku. Nĩ ũtwarĩirie na njĩra ya kiugo gĩaku ona nĩ ũthagathagĩte ngoro ici citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ ũhonokirie, nĩ kũrĩ andũ ũhonirie, nĩ kũrĩ andũ ũhotanĩire, nĩ kũrĩ andũ ũhotanĩire mbara nditũ. Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na roho wa ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku kĩũmbe. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ndamahitha na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndametĩria rũirigo rwega rũrĩa rumaga guoko-inĩ kwa Ngai kwa ũrĩo, nĩgetha matũũre marĩithĩtio nĩ Ngai na tũtũũre tũmenyereirwo nĩ wega wa matu-inĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kũnyia njĩra makĩigua watho wa ngoma. Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte
muthenya wa gukua Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tukenge mwarikia Tuciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wa mũciarĩre Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Haleluya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega nĩ nyĩmbo njega rĩu rwa Reverend Rachel ikara naniĩ na Ngai witũ akũrathime Reverend Rachel nĩ tondũ wa wĩra mwega. Ngai witũ aromũtoranĩria na aromũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotambũrũkia amũnyite nakuo ariũ na arĩ a ithe witũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12 ũingĩre naniĩ harĩa kamũra-inĩ ga 9. Aroma 12 twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 9. Na no tũrethagathaga na no tũrabanga mĩbango mĩega
na maundu mothe no mekugacira na ndiretĩkia Ngai no egũtũhotithia na mabuku maria tugĩte nĩ tũgũthoma Ngai nĩ egũtũhe ihinda rĩagĩrĩru rĩa kũmathoma na nĩtũkũmathoma. Nĩ ndĩrona andũ kuma icagi-inĩ makĩhũra thimũ mũno na ngona andũ na no ndĩrona bado no ndĩrahũrĩrwo thimũ haha nĩ andũ a Safaricom no ndĩrahũrĩrwo andũ a Pang tondũ nĩ tuma na mũcemanio nao no ndamera no nginya nyambe ngĩingĩre rĩera-inĩ to kwĩna maũndũ tũkwendaga gũtest na no nginya tũtigĩre maũndũ mothe nĩ moka wega na Ngai witũ nĩ mũtugi tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie maũndũ mothe na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 12 kamũra-inĩ ga 9 neyo nĩyo ndũmĩrĩri ya kũharũrũka kuma kĩrĩma na nĩ yaku nĩ yakwa tũigue tũnyite tũtaũkwo rĩngĩ yaga gũkorwo mũgambo ũyũ nĩ wa andũ erĩ kana atatũ kana nĩ witũ ithuothe no mũhuhi wa coro ahuhaga coro atekwenda kũmenya kana nĩ kũrĩ andũ morĩte matũ kana nĩ kũrĩ andũ maraigua kũigua ũigue wa kwamũkĩria wamũkĩrie ndoigaga atĩrĩrĩ inyuĩ itaigua ikarai mwena ũyũ tondũ ndĩrenda kũhuhĩra coro mwena ũyũ kũrĩ andũ arĩa maraigua. Mwathani arogocwo. Inyuĩ andũ arĩa mũtaiguaga teherai nĩ hĩndĩ ya kũhuha coro. Mũhuhi wa coro ahuhaga coro mũndũ wa kũigua igue wa kũnyita nyite na wa gwathĩka thĩke. Wendani wanyu nĩ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Wendo ũrĩa tũrĩ naguo wĩra-inĩ wa Ngai ndũrĩ na ũhinga. Wendo ũrĩa twendanĩte naguo niĩ nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ndũrĩ na ũhinga. Ũguo ingĩrekereria kĩrathimo igũrũ rĩaku nĩ ũkũrathimwo. Kia moko maku ũhande kĩrĩa ũrĩhanda no ũrĩgetha tondũ wendo witũ ndũrĩ na ũhinga. Ũtungata ũrĩa tũratungata Ngai naguo ndũrĩ na ũhinga. Ariũ na arĩ a ithe witũ ndũrĩ na ũhinga ona hanini. Twĩ thĩinĩ wa Aroma 12 mũra-inĩ wa 9. Wendani wanyu nĩ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Wendo witũ nĩ ũtuĩke wendo wa kũgocithia Ngai. Wendo witũ nĩ ũtuĩke wendo wa gũtĩithia Ngai. Wendo ũrĩa tũrĩ naguo niĩ nawe reke ũtuĩke wa kũgocithia Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Na watuĩka wa kũgocithia Gatũrũme rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩgũtũgĩra. Naguo mũtũrĩre na mũikarĩre witũ nĩ ũgũikara wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Andũ mendanĩte na wendo ũtarĩ na ũhinga matuaga itua rĩmwe, mwarĩrie no ũmwe, mũiguĩre no ũmwe na mũtaũkĩre wa maũndũ no ũmwe. Mwathani arogocwo. Ũguo wendani witũ rekei ũikare ũtarĩ na ũhinga. Twiga nĩ gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Rekei tumĩranie ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tondũ wendo ũtarĩ ũhinga nĩ ũkũrũgamia wĩra wa Ngai mahinda maya. Na ũndũ ũcio nĩguo nyonete. Na rĩrĩa Ngai ahe kiugo gĩkĩ mathaa-inĩ maya ma mĩaraho ũguo thaa 10 ũguo thaa 11 nĩ ndakena mũno na ndaigua ndaiyũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai. Ndona nĩ wendo ũtarĩ na ũhinga kũrĩkanĩra nyua na tũtikũnyua. Nĩ wendo wa Ngai kũrĩkanĩra hena rũgendo twanyita na nĩ rũgendo rũbataranĩtie rwĩna emergency ya ruo na andũ makoimagara. Nĩ wendo ũtarĩ na ũhinga
no naguo wendo uyu ri ni wa wira uriku ti wa kuria na kunyua ni wa gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko magathi na mbere makoiga atiriri, undu uria muru uthuragei, naguo uria mwega ri mukiurumagie. Mwathani arogocwo. Undu uria muru uthuragei, naguo uria mwega mukiurumagie. Ni wega ni tondu wondu uria mwega turumirie kuma rucine nginya ndagika-ini ino, to ni undu mwega. Ona wakorwo wina ruo na ni ugerithiirie andu, reke ngwire ni ugerithiirie andu, muthi andu matheketie ngarorara hamwe twaragia na inyui majira ya hau. Bwana asifiwe sana. He muthuri mwe murata wakwa ungenirie muno na ni ngocire Ngai muno, anjirire muhunjia ngerere wa ngera ati ngerere wa ngera niĩ ndirĩ ndona ngero teyo. Ngorirwo o hĩndĩ ndaigĩrĩrwo tũirio twa kũrĩa ka breakfast, no mũnyaka wa Ngai nĩ ngũrũmĩte iciko icio ngehang'ia atĩ ngeta mũtumia, we ndũgũka tũrĩe tũnyue cai tũgĩthikagĩrĩria, ndũtige mĩhang'o na kiugo nĩ gĩkĩambĩrĩirie. Aigua igai iciko thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha, na anjĩra thutha wa ũndũ ũcio, rĩrĩa aiguire ũndũ ũcio nĩ waingĩra thĩinĩ wake, agĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩega, ona kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinyana nĩ arĩcitiga. Ũndũ ũrĩa wangenia nĩ maikarĩte for about 8 years matarĩ maranĩria na mũtumia wa mwanake wake na mwanake wake. Ngiuka kũingĩra nĩo twaria nao wa mũico, makĩnjĩra nĩ athondeka cerehe nene mũno oime rũraya oke gũkũ Kenya, tondũ ciana iramwĩrire dadi tũrekere, dadi tũrekere, nĩ tũrataũkirwo nĩ ithuĩ tũbatiĩ nĩ gũkwĩnyihĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrataũkirwo nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũgwĩta baba. Anjĩrire nĩ mĩaka 8 na igongona riuma rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Na mĩaka 8 ti mĩnyinyi, mũtekwaranĩria na mũrũguo, no tekwaranĩria nginya na mũka wa mũrũguo, na nĩ wĩtirwo guo. No anjĩra mbaara ĩrĩa yarĩ ho yarĩ njũru na yarĩ nditũ mũno, no Ngai nĩ athiĩte akaririkana mũciĩ ũcio. Ikia mahoya ma rũcinĩ thutha wa mathaa merĩ nĩguo ahũrĩirwo thimũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ngocire Ngai nĩ arĩa metĩkĩrire tũnyitanĩre ihoya rĩrĩ. Nĩ ngocire Ngai nĩ arĩa metĩkĩrire kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Ona niĩ mwenyewe twĩna mũtumia wakwa nĩ tuonire Ngai na njĩra nditũ mũno, na njĩra nditũ. Maũndũ mangĩ ona tũtihotaga gũtarĩria, tondũ tũngĩtarĩria rĩ kũyo. Mwathani arogocwo. Ruma rũgendo rũkũharĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ arĩa nĩ mwĩnyihia na nĩ tũrĩ na wendo, ndũngĩhitha ndundu na nĩ ndingĩkũhitha ndundu. Mũthuri ũcio anjĩrire maturirie maru na mũtumia wake manyitana moko mambĩrĩria gũcokia ngatho. Macokia ngatho, mahoya mũno, mera Ngai nĩ wagĩrĩire. No thutha wa igongona rĩa gũcokia ngatho, Ngai egocithia na eyonania. Wendani wanyu nĩ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Na wendo ũtarĩ na ũhinga, reke ndĩmwĩre, kuona mũndũ ũtakwendete wendo wa ũhinga nĩ Ngai ũteithagia, tondũ andũ aingĩ makoragwo na wendo wa ũhinga
tondu hena kiria araruta thiini waku. Tareke ndi no huthire kiugo giki no ndimwende tondu wa taithi cianyu, tondu wa icunje cianyu cia 10, tondu wa mihothi yanyu, no ndimwende muno. No Ngai ni andeithie ndikamwendere kiria ndiaga kuma mihuko-ini yanyu. Ukorwo ni wendo utari wohinga, ati akorwo iguru ria hinguka ni tondu wanyu, rikahinguka ni tondu wanyu. Mwathani arogocwo. Wakorwo mugambo woka wa kumukuma ngamukuma piu na Ngai agatigwo ario Ngai. Okorwo mugambo woka wa kumuthaitha ngamuthaitha piu na Ngai witu agatigwo ario Ngai. Okorwo mugambo woka wa gutereta tugatereta, tondu ucio wothe ukoragwo ari urutani wa Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Hari ungi unjirire riu iria riakwa rigutigĩtie muthenya ũmwe rĩthũke, no nĩrĩgĩkorirwo rĩacamuka. Rĩrĩega tũtiarĩtie, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waigua mũgambo wa Ngai tiga kũmia ngoro mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Hĩndĩ nĩ ĩgũkĩrĩra rĩu ũraũigua wathĩkĩre, rĩu ũraũigua wathĩkĩre. Mwathani arogocwo mũno. Na wendo ũrĩa tũrĩ naguo niĩ nawe reke ũkorwo tũrĩ wendo wa ũhinga, tondũ nĩguo maandĩko maroiga wendani wanyu nĩ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga, ũtarĩ na ũhinga. Mwathani arogocwo. Na andũ reke ngwĩre nĩ mekĩirwo maũndũ, andũ nĩ kwaria matararia, na andũ nĩ kuga matoigaga. Ngai na ndakwĩra ona ithuĩ no tuonire hinya wa Ngai. Asifiwe sana. Nĩ kuma na bills tũkwenda gũkiria cia Safaricom ikũrĩnjagĩra hakuhĩ o 330. Rũcinĩ twerana na mũtumia githĩ ti ngatho twacokia. Sawa, wĩra ũyũ no ngakĩrĩ witũ. Asa, no ngarĩ ithuĩ twĩtũmĩte. Asa. Mwathani arogocwo. No thutha wa igongona rĩa ngatho Ngai agoka na akarĩkia wĩra ũcio. Hĩndĩ ĩyo kĩigua nginya ona tũkĩheana appointment no wĩcirie twĩna mbeca akaunti-inĩ. Nĩ harĩ mũtumia ũmwe ndathekagia ngĩmwĩra ndirĩ ndakorwo na makĩria ma 50 akaunti-inĩ. Saudi ĩno nĩ roro Joseph kũratuĩka nĩ ra break, mahiga macio nĩ maroro. Mwathani arogocwo mũno. Tũkĩaria na andũ acio twaragia ta twĩna mbeca akaunti-inĩ, no tũtirĩ twathondeka agreement nao ĩkaga kũhinga. Nĩ wĩtĩkio na kwĩhoka Ngai. Ũririkane Jesu Kristo erire arutwo ake matigakue nginya tũmondo twa mbeca, nginya na nguo cia magarũrĩra. Nĩ merirwo ũguo. Rũciũ gũgĩkia tumagare pang tũthiĩ tũmere nĩ tuoka, tũrenda agreement tũkũrĩha na nona. Mwathani arogocwo. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo ariũ na arĩ ithe witũ ti wohinga. Mwathani agocwo. Na nĩ wendo mũnene. Na ithuĩ wendo ũrĩa tũkũnyitana naguo ũrĩa kaga. Na ũrĩa twera Ngai nĩ arĩtũthikagĩrĩria. Ũndũ ũrĩa mũũru ũthũragei, naguo ũrĩa mwega rĩ mũkĩũrũmagie. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra mwega nĩgetha ũrũmagie nĩ kwenda Ngai waku, Ngai witũ na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe, na kũgĩa na wĩtĩkio. Tũrũmagie ũndũ ũyũ wa wĩtĩkio mũno nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtũrana hamwe na ithuĩ, na tumĩranie ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana.
tumiranie ngoro mundu na uria ungi meciria maitu makorwo magicirania ni tondu kwina haria Ngai witu atwerekeirie na wendani witu ukorwo utari na uhinga wendani witu ukorwo utari na uhinga ngoro ya umando. Bwana asifiwe sana. Na hau horo wa gitio mundu ni endage kaba uria ungi atio mbere yake na andu maheane itio andu matiane kaba ugatia mundu ucio mbere yaku no we niwe mutiiku muno no ni uratia andu aria angi tondu andu aingi matire itio nginya wira-ini wa Ngai andu matire itio andu matire itio gitio ni kirabatarania wira-ini wa Ngai na mwito-ini uria Ngai witu agwitite naguo muru na mwore wa ithe witu ni urabatarania ugie na gitio gitagwo na githweri adabu kana dio itajira ya andu Ngai na ndurona kindu kiuru ta gugituika mundu ucio ndari mitugo ni ugwati munene muno ni tukwendwo kigongona-ini kia Ngai tugie na mitugo na tugie na itio mundu na uria ungi niyo heshima adabu ni kwaga mitugo ona inye mwekaga wega ringi ni gukinjokia raini andu a Ngai amurathimage wenda kugarura ndigukigarura Ngai witu ni mwihokeku hakwendana na ariu aria angi a ithe witu ri mundu ni endage uria ungi na ngoro ya umando endaga muru wa thoguo na ngoro ya gitio ngoro ya mumando ngoro ya umando ngoro njega meciria mega tiga kunyarara. Mwathani arogocwo. Wendage mundu ucio muru wa thoguo mwari wa thoguo na ni kuri wendo uharurukagio ni Ngai ukaiguaga ni wendete andu. He mwanake umwe werigire kunjira undu itonete waka wa ngware alikiandige kwa undu ucio riu thaa ici. Ngai witu ni mwihokeku wendo wa kuma ngoro thiini wendo utari uhinga ariu na ithe witu wendani wanyu ni utuikage uria utari no hinga wende muru wa thoguo wende mwari wa thoguo na mundu wendete murikanagira undu uyu umwe na rugendo ni ruhuthaga Ngai witu ni mwihokeku mundu ni endage uria ungi na ngoro ya umando. Nini ndimwendete na ngoro yenda na ngoro ya umando no wendo ucio ari na ithe witu ndugatuike ni wendo wa uria nguru ni wendo wina uhinga ni wendo uranyenda ni tondu ni ndirarekereria kirathimo iguru riaku ni wendo uranyenda ni tondu hena kiria uraruta thiini wakwa ni wendo ndirakwenda ni tondu ndakuhurira thimu unjikirie ngirima na mere ni unjikagiria rekei tweherie wendo wa indo wendo wa kiria mundu enakio gwiciranagia mundu na uria ungi gwiciranagia mundu na muru wa ithe ni undu wega muno na wendo ucio ni mwega ni utumaga andu meke maundu manene muno. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhotanira kigongona-ini giki gia Theophilus murata wa Ngai. Murata wa Ngai atwaranagwo na kenda mari mothe na rata Ngai tutigaturikire Ngai witu tondu andu aingi rata Ngai ni tondu wa ndugu yao na Ngai ni merigagwo makaga gwitauko na makaga kwimenya. Ungikorwo wi ndugu na muthamaki wa bururi ni ugaga ni uhanaga tongi korio kwenda tondu muthamaki ni your friend. Mwathani arogocwo. No urata witu na Ngai leke ukorwo ri tofauti ukorwo ni wa kwenda
ariũ na arĩ a ithe wanyu arĩa mũriganĩtie nao, arĩa mũwaine nao, na mũkorwo mũrĩ na ngoro njega meciria-inĩ manyu na ngoro-inĩ cianyu na mĩthugundĩre-inĩ yanyu ya maũndũ, na wendani ũcio twikage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga, ariũ na arĩ ithe witũ. Na wendani ũtarĩ na ũhinga no twĩke maũndũ manene mũno. Ona Jesu akĩra arutwo ake ũhoro wa wendo. Rĩathani rĩrĩa marĩa mangĩ mothe Mwathani arogocwo. Na wendo reke ngwĩre ũngĩneneha ndũrĩ ũndũ ũtekaga. Bwana asifiwe sana. Na ha ũhoro wa gĩtĩo mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Reke niĩ ndige kwenda gwĩtia gĩtĩo kũrĩ we. Reke ndige gwĩtia gĩtĩo kũrĩ we. Kenyambe ngũhe gĩtĩo we. Tondũ rĩngĩ nĩ gwĩtia metagia gĩtĩo, ko taramenya niĩ ndĩũ. Niĩ ndũĩ ndĩũ. We, niĩ nĩ niĩ cibũ wa itũũra. Niĩ nĩ niĩ mũthuri wa mĩta. Nĩ niĩ pastor fulani fulani. Nĩ niĩ bishop fulani fulani. Reke tũtige gwĩtia itĩo. Ũngĩheana gĩtĩo ũrĩa kĩagĩrĩire gĩaku andũ magũtĩe. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩngĩire na mũgeni kũrĩa Njetha-inĩ na nĩndirikanire mwanake ũcio gwĩtwo Boniface mũno. Twahingũra Kawangware ũguo nĩ tũtirĩ twaria, tũikara thĩ tũkaria nake, no nĩ tũririkanaga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Kawangware niwe warĩ wa mbere kũruta first fruit thĩinĩ wa kĩgongona gĩothe twahingũra ũguo, na niwe warĩ wa mbere kũruta ũira twahoya andũ mone mawĩra, agĩtwo wĩra na agĩthiĩ, na Ngai nĩamũririkanĩte mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo ngũririkanagia Reverend Richard Amwa, mwanake ũcio ona ũngĩmuona ndũngĩciria ũguo nĩguo atariĩ. Wendo mũingĩ ũtathiraga, wendo ũtahotaga ngwĩciria nĩ mũembu. Mwathani arogocwo. Andirikanirie maũndũ ona niĩ itekũririkanaga. Anjĩra niĩ ona ndiũ ingĩhota kuuga atĩa mũrĩ na Reverend Lecho, ndingĩhota kwarĩrĩria ũndũ, ndingĩhota kuuga, ndihotaga. Tondũ twakwĩrire ithuĩ tũkwenda tũhoere ũhoro wa wĩra, tuone wĩra, na twarĩ anake atatũ, na niĩ ngĩĩtĩkia ndikuma kanitha-inĩ ũcio itarĩ na wĩra. Atĩ ona akiuma kanitha eraga Ngai, niĩ ũririkane nĩ nguire wĩra, niĩ ndirathiĩ gũthĩnĩka na ciana ciakwa. Na nĩma agĩtĩrwo wĩra warĩ mwega mũno. Na thĩinĩ wa mweri ũcio, mweri wa kerĩ, andĩkwo wĩra, ndirikanaga nĩwe warĩ wa mbere kũruta maciaro ma mbere thĩinĩ wa Kawangware. Ona gĩkĩ kĩa online tũririkanaga nũ warutire maciaro ma mbere wĩra-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Nũ warutire tithe ya mbere. Ngai wendaga atĩa na andũ aya? Nũ mwĩhokeku? Nũ ta complainaga gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa wothe Ngai witũ atũhete? Nũ ta ng'athagia? Nũ ũiguaga, nũ wathĩkaga? Mũciari nĩoĩ ciana ciake ciothe. Mwathani arogocwo. Naguo wendo ũrĩa tũmwendete naguo nĩ wendo ũtarĩ na ũhinga, na inyuĩ wendo ũrĩa mũgũtwenda naguo mũtwende wendo ũtarĩ na ũhinga. Wendo ũrĩa ũkwenda mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu naguo mwende wendo ũtarĩ na ũhinga, nĩgetha tũhote gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ gĩothe kĩa nduma, na nĩ tũgũtuĩkania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ariũ na arĩ ithe witũ.
na tondu wo tungata uria Ngai atuhete menya uhetwo tungata uyu ni Ngai nigetha mukenie na niĩ ona nĩ makaga korwo no wĩtaũkwo na wĩmenye nĩ gũkena ũngĩkena na ũcanjamũke ũrĩa igũrũ rĩonanagia na ũrĩa thĩ ya kĩroho yonanagia tondũ no tũkuonaga nĩ gũkena ũngĩkena na ũcanjamũke. Mwathani arogocwo. Hakwendana na ariũ arĩa angĩ a ithe witũ rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya uma andũ, ngoro ĩtarĩ ũhinga, ngoro ĩtarĩ rũmena, ngoro ĩtarĩ njambanio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩguo ndathĩrĩria ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu. Aria baba, aria baba, twendanage amu kwendana nĩ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Muthenya wa Friday, Thursday, Wednesday last week nĩndoigire nĩngwenda gũtest kana rĩrĩ he hĩndĩ ũkiragwo ũguo kenda kũmenya ngira Ngai na andũ arĩa manjĩkĩte ũũru rĩ nĩngwenda gũtũngana na erĩ yao nyone ũrĩa ngũ-behave tondũ no kũrĩ mũndũ gwĩkaga ũũru mũno nginya kĩgongona-inĩ no kaigua mũndũ ũcio ndanagwĩka wega no ũgakirĩrĩria. Ndakwĩrwo na ndianinire mathaa 3. Bwana asifiwe sana. Kĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ngwendaga kũrora rĩrĩ kana ndĩna wendo wa ngoro. Ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ kana ũndũ ũyũ no ũgirie ngona Ngai ngĩkora ndũngĩgiria. Nĩ tũikare twĩharĩrĩirie na tũthaithe Ngai mũno nĩ tondũ nginya watho. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio ũkĩmakia mũno mũno mũno. Na ngĩigua haya. Ũngĩanjĩ aya niĩ ona ndigwĩciragia nĩ ũgũkĩngeithia. Ngĩmwĩra ngũkĩra gwĩkũgeithia nĩkĩ? Niĩ itakĩrĩ na ũũru. Ko tũramenya thĩ ĩno nĩ gũthira ĩrathira. Mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Ũguo we ikara na ũũru waku na niĩ njikare na wega wakwa. Na tondu miaka yothe nĩ ngũrĩhĩte na wega na nĩ ngwĩkĩte wega rĩ, o kau tu kaũndũ kanini no ũngĩthiĩ wĩcokere rĩ ũke ũhoe mũrekera. Niĩ ndĩkĩrĩ tau njage gũkũrekera no ndirĩ na ũndũ ngoro-inĩ yakwa na ndirĩ na ũũru. Mwathani arogocwo. Ngĩra Ngai rĩu ihoya rĩu riumire kũ? Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kũmuonia ũhoro wa gũikaraga twĩharĩrĩirie ariũ na arĩa ithe witũ na wendo ũrĩa Jesu Kristo atwendete naguo atũraga maru-inĩ ma ithe Ngai agĩtũthaithanĩrĩra. Nĩ wendo ũrĩa atwendete naguo, wendo wĩ hinya mũno, wendo ũrĩ ũtorania mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa gĩtũmaga Jehova Ngai aigue tha nĩ kũrora thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya mũriũ. Ona agĩthaithana aririkana ruo rũrĩa araiguire, wendo ũkarekera wa Adamu kũrĩ mũrũ wa Adamu. Mwathani arogocwo. Ariũ na arĩa ithe witũ rekei twendane na nĩ tũgũtuĩkania werũ ũyũ. Ũrerwo nginya mũndũ ũrĩa ũrenda gũtĩo mũtĩe, no we ũtĩane makĩria, ũtĩe mũndũ ũcio ũngĩ, ngũtĩe mũno na ndige gwĩtia gĩtĩo kũrĩ we, nyambe ngũtĩe. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Teke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11. Ningĩ ha ũhoro
ubatie kio ri menyai gukaugutarira ha uhoro ubatie menyai gukau uhoro uyu ubatie kio ri muru na mwari wa ithe witu ndukae kugutarira urutani uyu ndukae kugutarira uhoro uyu ubatie kio tondu uhoro uria turari uhoro waguo ni ubatie gwikirirwo kio na ni uwi ni uhuragwo na roho wa guta muno ni saitani na haha uthikiririe na unyite wega roho wa guta ti agent cia ngoma itumagwo ona ti ahoi ngoma matumagwo ungikorwo ndugutaragira wira wa Ngai saitani niwe wirehage akarugama murongo-ini agakuhura na roho wa kunogerera tondu ni oyi wi mutorania na ni ugutoria agent ciake nobe ni yonage mundu karau na mundu kuri uguo roho wa gutarira urona ukigutarira uhoro uyu ukirehire mutorira-ini mwathani arogocwo na hau ahoi Ngai mumenye na mutauku Ngai witu ni mwihokeku roho wa guta ukaigua ni ndirenda kuingira ona titandirenda ni ndirenda kuingira mahoya-ini macio titandirenda ukamenya ni saitani wirehete. Bwana asifiwe sana. Na nituguthi tugitaukagwo ni maundu umwe kwa umwe na nituguthi tukiuhigaga maundu-ini maya. Ngai witu arotuteithia. Kwi wira urabatara kwirutira we na moko maku na kwina wira utumanaga ni uyu ni wira uriku utumanaga na wira uria wiyikagira na uria wirutagira ni uyu ni uriku. Sifiwe sana. Ni kuri wira ubataraga kwirorera ukero kamenya ni wira ucio ni ndirabatara kuruta na ni ngwirorera na ni ngwirutira na moko makwa na ni kuri ungi utumanaga. Bwana asifiwe sana. Roho wa guta urekagiririo ni saitani hau murango-ini haku nigetha ugutari ndukae kuigua mugambo uyu uraigua tutikae kwaraniria uguo turaraniria nie nawe tutikae kwaria uhoro wa wendo wa Yesu Kristo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana ati ningi ha uhoro ubatie kio ri menyai gukaugutarira uhoro uria ubatie kio na ithe witu kio ni uyu uhoro wa Ngai timu yaku iyo ni rithira uhoro uria tutabatie kugutarira ni uyu uhoro uria tutabatie kugutarira ni uyu ona ringi ni uthia guthikiririo gakoma no rehagirwo toro munene. Bwana asifiwe sana. Ugai kuhurwo na roho wa toro gukiraga na towe tikugo na ithe turi andu special ni ukiraga uguo wakora ni thaa 9:30 ukarigwa tiriri ukambia gwika mathabu ikanira komete thaa cigana ndirakomire riu thaa cigana hihi mwathani arogocwo. Ndirakomire thaa 4 mathaa maigana ukoya karamu na karatathi kana kara thaa 4 thaa 5 kana tiguo mwikaga mathaa macio matiagithira na ruo muno. Bwana asifiwe sana. Ketombe tuheo rwimbo rumwe na Reverend Lecho nigetha tugarure ithaa. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kwĩhokete. Bwana asifiwe sana. Jesu wi mwarĩrĩria na waragĩrĩria arĩa othe makwĩhokete. Ngai witũ nĩ atwarĩrĩrie ũhoro-inĩ ũyũ tondũ nĩ mũritũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũhoro ũyũ nĩ mũritũ. Reke ngũhe secret ĩmwe kana igĩrĩ. Rĩrĩa ũrang'ũkĩra ũthiĩ daimono yerehe wacoka toro urotaga iroto cia ikeno ukarutwo wega-inĩ wa Ngai ugatwarwo ikeno-inĩ, kana wakorwo wĩ mũthaithi Ngai mũno na wakorwo wĩ mwĩte kũna. Bwana asifiwe sana. Saudio nĩ njega. Na wakorwo wĩ mwĩte kũna urutithagio magongona ma ngoma. Nĩ iherithia, rĩkoragwo arĩ iherithia rĩa Saitani. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua andũ makĩheana story arĩa hihi manakorwo kwao mĩciĩ nĩ mĩkora. Ndiũĩ kana hihi wanakora andũ makĩaria kana nawe wanekora hatĩka-inĩ ũrĩa andũ mathiaga makahobanĩrio makanyitwo. Ugaga piga yeye risasi.
komanda wao no hari undu mwe gwenda gukwira Saitani aguikagiria punishment direct no agent ciake cigutwaraga ikeno-ini na niho wikoraga ukirota na spiritual husband. Ndire ndaheana kihumo kiega kana uhoro mwega wa spiritual wife or spiritual husband. Ona njigua andu makirutana ngamaka ngera Ngai ni thengio. Mundu akiaria rũthiomi atoĩ nĩ ecukaga we mwene. Mwathani arogocwo. No tondu ithuĩ Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa tũkũmenya na nĩ tũgũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na tondu ĩria ĩyo nĩyo andũ aingĩ marĩ ya kũrota na spiritual husband na spiritual wife, rĩu nĩwe ĩratũrĩria na nĩwe ĩretha mbeca. No aririkana wathikĩrĩria arutwo na arutani ukera Ngai ni thengio tondu ũgĩ no menya ũrĩa ũhete ti guoyo. Mwathani arogocwo. Ndika nĩ menyaga Toma arĩ mũrutwo wa Jesu Kristo no ndarĩ wa wĩtĩkio watũmwo. Ndarĩ wa wĩtĩkio wao. Toma etĩkĩtie ũndũ ũngĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ ona inyuĩ. Mwathani agocwo. Jose tarora Saudi okora tukanira na ina ndiramenya niki na handiro na rijera. Ta njĩrai atĩrĩrĩ angĩkorwo anabii atene athite guka kwa Jesu Kristo ri na Toma ri uyu wa mahatha ri nĩ aingĩra thĩinĩ wa ũrutani wa Jesu Kristo mũrutwo ri na acokerwo nĩ mũriũku nĩ ai ndingĩtĩkia ũcio nĩ wa kanitha yanyu. Nĩ andũ mataraga Toma arĩ mũrutwo wa Jesu Kristo na nĩ ũrutani wa ndini iria irĩ kuo irakararia mahinda maya no akĩrĩ mũhonoki ndũkamũkuue ũguo nĩ gũkũrutanĩra kũruta nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite. Mwathani arogocwo. Ũrenda gũthondeka Toma ndathomete ibuku rĩa Isaia. Urenda gũthondeka Toma ndohĩgĩrĩire maandĩko-inĩ mawatho wa Musa. Githĩ Toma ndonete Jesu akĩhonania na agĩka maũndũ mothe na nĩ aiguaga akiuga kahinda kanini na mũticoka kũnyona ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Tondũ nĩ ngũthiĩ kũrĩ ũrĩa wandĩkire. O magacokanĩrĩra hau makamwĩra mũrutani he wathiĩ rĩ no gũtigwo prefect witũ. Toma ndarĩ rota iguĩte no ndarĩ wa wĩtĩkio ũcio na akoragwo arĩ ũrutani-inĩ wa mahinda marĩa tũrĩ nĩgetha kiugo kiume kĩ muoyo kanua-inĩ ka Jesu Kristo tondũ ndangĩamũteire na ndangĩamũtigire. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa ngoro yake oimĩte kũrĩ arĩa akuo oke amwĩre gũkena na nĩ confirmation gũkena nĩ arĩa marĩtĩkagia thutha ũyũ ona matonete. Toma hutia ciara agĩgĩtĩkia no matũ make maigua gũkena nĩ arĩa marĩtĩkagia matonete akĩmenya niĩ nĩ nyonete batie gũgĩtĩkia agĩcarenda. Mwathani arogocwo. Hokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũndũ wothe mũru nĩ ũrĩ kĩhumo kĩaguo na nĩ ũrabatara kwenjerwo. Ũndũ wothe mwega nĩ ũrĩ kĩhumo kĩaguo na no kĩrabatara kwenjerwo. Amen. Noga mũndũ wa gwĩte. Noga mũndũ wa kwĩruta moko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo roho wa ũgũta ũkuanĩtie ũhoro mũnene mũno. Ndũkanagũtarĩre ũhoro ũyũ ariũ na arĩ a ithe witũ.
no karora ona rĩrĩa ũrathiĩ kũhoya, na nĩguo twĩraga andũ na kanitha-inĩ, rĩrĩa ũrathiĩ kũhoya tiga gũthiĩ kũhoya ũrutĩte nguo ciothe, we ndũrĩ wa devil worshipper. Akĩrĩ Ngai ũrarĩria, akĩrĩ mũthamaki wa thamaki ũrarĩria. Angĩkorwo mũthamaki wa thĩ nĩ ũkũmwĩhumbĩra thuti na tairĩ ũgĩthiĩ kũmuona rĩ, yũkĩaria na mũthamaki wa thamaki, tũrathiĩ na baika theri, ũrathiĩ na mbura theri. Ndwĩbange wega mwarĩ wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ. Ũgakoraga mũguti Steve nĩ atia mahoinĩ na nacagĩte mũbuto wĩ haha kĩanda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũngĩkũranĩka na andũ thamaki wa nduma. Hau tiho tũrĩ. Iyo nĩ deliverance na nĩ nditũ mũno. Na Ngai nĩ egũtũteithia. Maũndũ mothe nĩ tũkũmenya marĩa roho wa Ngai witũ athagathagĩte. Bwana asifiwe. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo rĩ, menyai gũkaũgũtarĩra. Inyuĩ menyai gũkaũgũtarĩra ũhoro ũrĩa ũbatiĩ kĩo. Mwathani arogocwo. Rekei ngoro cianyu ihĩahĩagĩre thĩiniĩ. Na mũtungatagĩre Mwathani. Rekei ngoro cianyu ihĩahĩagĩre thĩiniĩ na mũtungatagĩre Mwathani, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tarĩu nĩ tũmakaga rĩngĩ ũkamaka ũkarigwo nĩ connection ĩrĩkũ ĩkoragwo ho. Nĩ ũthiaga ũgakoraga kũrĩ andũ Ngai ahũthagĩra ta itugĩ cia mĩthemba yo. Ũrĩa ũgũthiĩ Safaricom, ũrĩa ũgũthiĩ Pam, ũikarĩte ũguo ũkĩra Ngai nĩ thengiũ, ũkona he mũndũ wahũthĩka, ũkoria Ngai atĩrĩrĩ, why mũndũ ũyũ? Nĩkĩ ng'ani oneka ihinda-inĩ rĩrĩ? Tondũ onawe nĩ wagithagio thayũ wĩna indo cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũgĩage na ũhoro wa kũhĩahĩaga nĩ gwĩka wega. Ũgĩage na ũhoro wa kũhĩahĩagĩra thĩiniĩ nĩ tondũ wa ũtungata wa Mwathani. Na o mũndũ kũrĩ ũrĩa akoragwo agaĩirwo wĩra wake. Ariũ Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Rekei twage kũgarũra ũhoro ũyũ na rekei twage gũkaũgũtarĩra. Rekei ngoro citũ cikare ikĩhĩahĩagĩra na thĩiniĩ na tũtungatĩre Mwathani, tũtungatĩre Ngai ũyũ wa igũrũ. Kũrĩa matu-inĩ Danieli akiuga kwĩ Ngai ũkoragwo kuo. Mwathani arogocwo. Tũtungatĩre Mwathani ũcio ũikaraga kũrĩa matu-inĩ. Tweherie roho wa ũgũta thĩiniĩ witũ. Na nĩ ũĩ ndika nĩ ũrĩ wataũkwo. Nĩ ũĩ ndaimono ya ũgũta nĩ ĩrĩ gĩko. Na gĩko nĩ gĩa Saitani. Ngai witũ nĩ mũtheru mũno. Nĩ mũtheru, mũthamaki wa thamaki. Nĩ ũyũ no gĩthikĩrĩria gĩthomo gĩkĩ ũngĩkorwo ndũrĩ wĩra-inĩ ũtungata ũyũ.
Ukibatie gwithamba wega no gekinya tumagego wega wi metha-ini gwaku. Yes. Uhurukite. No to uria watinda na mathigino naku. Bwana asifiwe sana. Ugotani uri giko. Ndukahane atumia aria ana haha ni modelitu. Mundu atinda gicagi. Kuwa githiuruka itura riothe akihunjagia ndeto njega kana acoke ati agikinya hwaini ri aregutha tu. Ugota ni uri giko. Ariu na rithe witu. No ngikona no wambiriria kuhurwo na spirit yo agiko yo gota. Saitani ndaragutigithiria ni kigeranio kia mbere kia muhonoki. Tini ndaigua nogereire ndaigua ta ngota kumehutio muthi kwina heho. Ugakoma muthi rucio gokira ugathii uguo. We ubatie gutwarwo rihabu ya honoki deliverance. Bwana asifiwe sana. Joseph Diamanya Saudi ando mara complain niki yukorora ubatie gutwarwo rehab na rehab ya honokire umenya ni deliverance. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu aturirikane maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Ungikona ni waratakwa ati ndunetha barusini na hwaini ati ningi uraigua ati ukome uguo. Urabatara rehab yo honokio. Etajira yatiriri. Mundu ria wari Mu-Ethiopian eunuch ari mundu Muhabashi. Nare wa dini iriku. Thitikiro na merugendo-ini akiheo uhoro ni Philip aramwira maito wa maya ndwambe withambe muno ithe witu nigetha hinya wa Ngai uharuruke. Ni kuri andu marabatara hinya wa Ngai uharuruke. Mahonio ni mai. Tabe sirio horo wa Naamani. Eli wathiage. Bwana asifiwe sana. Nigiko eli wathiage thambe. We mambo maya mako na matiri na thina nigiko wina kio. Kiama gikionekana mai-ini. Kai tore wihokeku. Ngai witu ni atuteithie ariu na ithe witu. Na Ngai witu atuhotanire maundu-ini mothe. Na gwiciria ni wataukwo. Na daimono iria ihuraga aguruki. Aguruki aria wonaga aguruki aria megiko. Ni daimono ritwa riayo. Ndikwamba gukuhe ritwa riayo umuthi. No riri ibahura na roho wa uguta wa gwithamba. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Na kuu ndahota kuingira muno. Mwathani roho. Na tondu iyo niyo area yakwa ya deliverance nigenaga muno by the way. Nigenaga muno ni njira Ngai ni thengio. Na ni wega Mwathani ni utungata uria unjihokeire. No ni ngugocithie naguo ti nditiye naguo. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa kamuri-ini ga twerofu. Kenagai ni undu wa irigiriro.
na hindi ya thina kiragiririai, nakuo kuhoya ri rumanagiririai kuhoya na kio. Mwathani arogocwo. Tareke tucokere kamũra-inĩ ga 12. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Kenaga. Lilian, kenaga. Wa Timothy, kenaga nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩwe gũkorwo na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Gũkorwo na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kĩama kĩa Ngai. No Saitani endaga gũtigĩrĩra nĩ athũkia kĩĩrĩgĩrĩro kĩu. Itanjĩra atĩrĩrĩ, haha no terĩgĩrĩire nĩ akona Ngai. Ona niĩ arĩa marĩ muoyo. Githĩ ona kiugo gĩtiroiga atĩ nĩ njĩtĩkĩtio na ndoima thĩ ĩno nĩ ngona Ngai na ti mũndũ ũngĩ, namo maitho makwa nĩ makamwĩonera. Kĩu nĩ kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ tũkona Ngai. No kĩĩrĩgĩrĩro gĩkĩ nĩkĩo Saitani ateng'eranagia nakĩo mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tondũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro rĩ, ta kĩmenyerere. Menyerera kĩĩrĩgĩrĩro kĩu. Kĩĩrĩgĩrĩra magatĩra. Ona wanerĩgĩrĩra gaceki gakabounce. Wanerĩgĩrĩra deal wĩ nayo ĩkabacana. No kĩĩrĩgĩrĩro kĩa igũrũ gĩtikabacana ũtangĩkĩbacana. Mwathani arogocwo mũno. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũgatũrania na Ngai ũtangĩkĩbacania we na moko maku gĩtingĩkweherera. Wanerĩgĩrĩra nĩ ũkũhikio ũgakora nĩ kũhikanĩrio. Wanerĩgĩrĩra maũndũ matiganĩte makabĩrwo. No kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kiugo kĩa Ngai kĩa mũciĩ wa igũrũ nĩ tũbatiĩ nĩ gũkĩhitha na gũkĩriĩra mũno, tondũ nĩ kĩndũ kĩega wĩrĩgagĩrĩra. Nĩ ũndũ mwega wĩrĩgagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Na hĩndĩ ya tukerwo atĩrĩrĩ, kũhoya rĩ rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩo. Na nĩ ũrĩ wamenya mahoya nĩ manegenagĩrwo mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩnugunagĩrwo ta mahoya. Mahoya na makanitha-inĩ mamwe mũngĩraihia nĩ mũkũrengwo. Mwĩrwo nĩ mũthire mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Twambe tũheo rwĩmbo tũthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ga 12.
matiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha na iroru cia ndigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru mũthenya wa kinya wa mwathani gekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 12 kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro na hĩndĩ ya thĩna kiragĩrĩriai nakuo kũhoya rĩ rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩo. Kũhoya rũmanĩrĩria kũhoya na kĩo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rũmanagĩrĩriai kũhoya na kĩo na hau mũigue wega na mũnyite. Ũguo rĩrĩa twerwo nĩ ihinda rĩa kwambata tũrũmanĩrĩrie kũhoya rekei tũrũmanĩrĩrie kũhoya. Rĩrĩa twerwo nĩ ihinda rĩa kũhinga kũrĩa na kũnyua rekei twĩhinge kũrĩa na kũnyua. Rĩrĩa twerwo nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai rekei rĩkorwo ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta gũtirĩ ũira wĩkĩrire ngoro ĩno yakwa hinya ta ũcio wa mwana gwĩtaũkwo akamenya mũciari nĩ mũciari na agecokera. Na reke ngwĩre rĩrĩa wona ciana ciaku igĩkũhe gĩtĩo ĩraga Ngai nĩ thengiũ. Na nĩkĩo kuona mũrũ wa ithe witũ Ayubu ndaiguaga thĩna kũmetĩra iruga makarĩa na makanyua na magacelebrate birthday ũrĩa ũngĩ no we keheri-inĩ makĩrĩa na makĩnyua agathiĩ kũrutĩra Ngai igongona akera Ngai nĩ ndahera mehia ma ciana ici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ wĩra mwega. Rekei tũrũmanagĩrĩrie kũhoya na kĩo. Rekei tũrũmanagĩrĩrie kũhoya tũtarĩ ũndũ tũtitikanĩtie. Nĩnjũĩ no wende mũndũ ũtakwendete na umĩranie ngoro na wendo waku nake. Wewe rĩathani rĩaku nĩ ũhingĩtie. Tondũ na Jesu no endete Judasi. Rĩathani rĩaku rĩa wendo nĩ ũhingĩtie. Na ndũgecirie kwendwo nĩ andũ othe no we ngoro yaku reke ĩkorwo ĩ theru. Mwathani arogocwo. Rekei tũrũmanagĩrĩrie kũhoya na kĩo.
Uguo korwo ni hari no ndo kirirwo kio ni mahoya. Okorwo ni hari no ndo kwenda kunyitirirwo na gwikirirwo kio twehererie roho wa uguta ni mahoya. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa hinya no nene wa Ngai. Reke tuingire thiini wa kamuraini ga 13. Teithagiai andu aria amure mabataro-ini mao na muture mugwatanaga ugeni. Teithagiai andu aria amure mabataro-ini mao na muture mugwatanaga ugeni. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndimwire mutingiunwo thimo njage kumithimura, tondu guteithia ni muteithitie na ni munyitireire kigongona kia Ngai. Andu aya ti aingi magaga kwihokeka na gicunje gia 10. Ti aingi ungihurira thimu magucokerie haha. Ti aingi ona ndiri ndona no henanirie. Uguo haha ri ni muhitukite no mutihitukite nigetha mwiguthe githuri, muhitukite nigetha mwenyihirie Ngai. Teithagiai andu aria amure mabataro-ini mao. Mabataro-ini ma wira wa Ngai ni munyitireire kigongona giki. Mabataro-ini ma kigongona Mwathani arogocwo. Kaingĩ na kaingĩ ona tutigwetaga figa ya maundu maria turenda, no ni uthiaga ugakoraga undu ucio ni wahinga, undu ucio ni wakinyanira. Mwathani arogocwo. Ngai ni akuguthagutha akuhikahika urute gicunje giaku gia 10 ni tondu wa wira wake. Tondu ungienda kwaga kuruta ri ndungiurio. Mwathani arogocwo. Na ndungioerwo kiboko. No ni tondu ni wira wa mwene hinya na mwene uhoti na ni uhetwo roho mutheru wa gutamburukia guoko gwaku nigetha uteithiririe wira wa andu aria amure ruta na ngoro wekenete. Mwathani arogocwo. Na ni mwihokekaga na indo cia wira wa Ngai. Tareke ngwire na ndirakwira uguo ruta mutungatiri waku kwihokeka gicunji gia 10 mweri wa mbere na wa keri na wa gatatu na wa kana na nduranoga. Kiu ni kiheo kiumaga giti-ini gia thamaki ta kiria kiari gia Kornelio. Kwihokeka gicunji gia 10 moko-ini ma muthinjiri ma mutungatiri kigongona-ini gia Theophilus ni Ngai. Kuigua wina murigo wakua na murigo ucio wakua ni wa wira wa Ngai ni kiama. Nangi makuaga mirigo nginya no kamaka. No ukira Ngai ni thengio tondu kiu ni kiheo. Na reke ndimwire thiini wanyu ni kuri andu aheani, ni kuri andu atana, ni kuri andu meguthie na mbere na kwambarara tondu wa utana wanyu. Mwathani arogocwo. Ni murutite wi ti ni mugeretie
ate ndimuheate 55%. Asa ni murutite wira wa Ngai uria Ngai amuhotithitie. No musabirio ni mundu nake noga mundu ukiri utho na ithui. Bwana asifiwe sana. Ni tukuite ari na riithe witu guteithia andu aria amure ni muteithitie. Kunyitirira kigongona kia Ngai ni munyitiriire. Ngai ni amuhuthirite na njira ino na iria ingi. Kenagai ni undu wa uria mwina kirigiriro na hindi ya thina kiragiririai. Uguo hindi ya thina Ngai ni ari muririkanaga ni tondu woteithio uria muteithitie kigongona kia Ngai riria kina mabataro. Hindi ya ruo Ngai ni ari muririkanaga. Nireke ngwire na njugaga kaingi ndukanaire ciringi icio ciaku 100 urutaga. Ndukanaire ciringi icio ciaku 50. Ndukanaire milioni iyo yaku urutaga kana milioni 2 kana 3. Ndukanaire. Bwana asifiwe sana. Ndukanaigwe ukiira kiria urutaga kigongona-ini na ndukanagete kagongona ate he kagongona ndaikia hau ri ndaikia hau ti kagongona tiga kurira na tiga kurinyarara tiga kurinyarara kuria rirakinya ti nyarare. Mwathani rogoco niritikiriku maitho-ini ma mwene hinya na mwene uhoti. Mwathani rogoco na ndukanaire ciringi icio 200. Ndukanaire ciringi icio 30. Ndukanaire ciringi icio 20. Ona 15 ndukanaire. Angikorwo uguo niguo utari. Ndukanaiguthe githuri riri urahota kuruta. Asa ni hinya na guoko kwa Ngai. Mwathani rogoco teithagiai andu aria amure mabataro-ini mao na muture mugwatanaga ugeni. Bwana asifiwe sana. Mabataro-ini ma wira wa Ngai na mabataro-ini maitu Ngai aromuririkana na murathime ariu na arithe witu. Ngai ni amurathime na amuririkane. Nundu ucio ni gucokerwo ringi na ni njugaga kaingi ndukanaire kindu o giothe uraruta kigongona-ini giki na kuu kungithioi no kigongona giothe gia Theophilus Church, Theophilus TV na the moving altar tondu turongereire kigongona kingi kiria Ngai aratuhotithirie na tuthiaga na ndukanaire ciringi o yothe ukaruta na ndukanaigwe kehũthĩre kiugo gĩkĩ ndukanaigwe to tari mukinyu ukiruta ciringi 50 kana wone to takinyanĩire we lirikana uraruta nyũmba-inĩ ya thoguo uraruta kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo teithagiai andu aria amure mabataro-ini mao na muture mugwatanaga ugeni. Mabataro-ini maitu ma kwiririria gutungata Ngai ni mututeithiriirie tondu mabataro maitu nie na Reverend Rachel ni kwiririria gutungata Ngai ariu na arithe witu hatiri undu nare magituma thutha ni tondu wa migate ya ira no yage kuoneka no kiria Ngai witu atwiriire no ria Ngai witu atuthagathagiire
nitugutigirira Ngai ni atuhotithia na nitwaruta wira uria Ngai atuhete. Teithagiai andu aria mure mabataro-ini mao na muture mugwatanaga ugeni. Mabataro-ini maria tukoretwo twinamo ma wira-ini wa Ngai, ariu na rithe witu ni mutunyitireire. Mwathani arogocwo. Alafu ri ni mutunyitite ugeni ngoro-ini cianyu. Ni mutunyitite ugeni ngoro-ini cianyu. Uguo turai mutugwatite ugeni ngoro-ini cianyu. Na ithuĩ tũtũre tũmũnyitĩte ũgeni ngoro-inĩ citũ. Ariũ na rithe witũ. Kũnyitana ũgeni rimeciragia ũhoro wa kũrĩa na kũnyua. No tamba ũnyite ũgeni ngoro-inĩ yaku. Ũnjiũkie na niĩ ngũiyũkie. Ũiyũkie Reverend Rachel nake akũiyũkie nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tatura ugwatite ugeni ngoro-ini yaku na niĩ ndũre ngũgwatĩte ugeni. Bwana asifiwe sana. Tondũ twanyitana ugeni kwĩna irathimo ikuoneka. Kwĩna gĩkeno gĩkuoneka. Na rĩrĩa wanyita mũndũ wa Ngai ugeni ngoro-ini yaku, ũmũneaga kĩrĩa wĩnakĩo nake agakũne kĩrĩa nakĩo. Tondũ ndũmeciragia ugeni no wa mĩciĩ. Tatigai gũteng'era riko. Ũteng'ere ngoro-inĩ yaku wambe ũnyite ugeni kuo. Nyambe ndeng'ere ngoro-inĩ yakwa ngũnyite ugeni kuo. Mwathani arogocwo. Ũngĩnduga na ũtugi wa ngoro yaku kũnyenda na kwenda Ngai, na niĩ ngũtuge na ũtugi wa ngoro yakwa gũkwenda na kwenda Ngai, ona tũmaĩ twa kũnyua gũgũkundia ndingĩona arĩ thĩna. Mwathani arogocwo. Ona tũmaĩ twa kũnyua ndingĩigua thĩna gũkũhe. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ a ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Teithagiai andũ arĩa amũre mabataro-inĩ mao na mũtũre mũgwatanaga ũgeni. Tarĩu tiga nĩ wendo ndũngĩrĩ hau, no nĩ tondũ nĩ ũnyingĩrĩtie ngoro-inĩ yaku na niĩ ngakũingĩria ngoro-inĩ yakwa, ona ngĩtwaragia ta tũwaine na thimũ. Mwathani arogocwo. Twaragia ta tũwaine nginya ũkamakaga. Haya, ũkaigua andũ acio na mũgĩtigana mwĩndũgũ na mũndũ ũcio nĩ tondũ wa wendo kwamba kũgwata ũgeni ngoro-inĩ yaku, gũkũgwata ũgeni ngoro-inĩ yakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. No tungata nĩ ũhũthaga andũ mendanĩte. Andũ mendanĩte ũtungata nĩ ũhũthaga. Bwana asifiwe sana. Ndũritũhaga. Andũ arĩa mũre nĩ twanenda tũteithio haha njarie hanini nĩgetha tuone nguo cia kwĩhumba, nĩgetha tuone nĩgetha tũtigathiĩ njaga, ona nĩgetha tuone irio cia kũrĩa. No ithuĩ korwo no mũthiĩ na mbere gũtũteithĩria na gũtũnyitĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ, ũrũgame nĩkĩo gĩkeno gitũ. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, mwene kũheana ndangĩaga kũheana, gĩa kwĩhumba ndangĩaga kũheana tondũ nĩ Ngai. Korwo no mũnyitĩrĩre huduma, korwo no mũnyitĩrĩre Theophilus Church, Theophilus TV, The Moving Altar, kiugo kĩhunje thĩ yothe nĩkĩo gĩkeno gitũ. Na nĩkĩo ithuĩ ariũ na ithe witũ nĩ wega kũmwĩra ithuĩ tũtikaga maharambĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophilus.
na tutiugaga aria mekaga ni mekaga uru no ithuĩ Ngai ndatũteithĩtie gwaka. Twabatara mũcumarĩ tuthiaga kwĩ baba kũmwĩtia we mũrata na ndanogaga nĩ gwĩtio. Asa, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Teithagiai andũ arĩa mũre mabataro-inĩ mao. Ithuĩ ibataro ritũ rĩrĩa twĩnarĩo, twĩna ndungata ya Ngai na matua marĩa tũtuĩte nĩ gũtungata Ngai. Ũguo ibataro rĩrĩ ũngĩrĩnyita tarĩ rĩaku, tũtungate Ngai hamwe nĩ gĩkeno. Mwathani arogocwo. Na nĩwona ũguo wĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩa 20,000 10,000. Nĩ ũĩ Ngai nĩaragũkinyia level wĩhokekage na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa milioni 2. Kagai na twĩtĩkĩtie atarakũria. Ngai na twĩtĩkĩtie rĩ kaya terethaga ta ngari kũrĩ mbura. Ĩhĩ Ngai witũ ndaterethaga, ariũ na arĩ ithe witũ. Harĩa wambĩrĩirie ndũgũcoka na thĩ, na ũrĩa ũcokete na thĩ nĩ nditi aragĩra na mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Mwathani arogocwo. Na ndũkanagarũrũke Ngai na ũrĩa ng'ũrũ. Warathimirwo kĩgongona-inĩ, warathimwo na mahoya, irathimo icio nĩ maintainwo na mahoya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Kamũra-inĩ ga 14 gakoiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mamũnyariraga rĩ marathimagei, rathimanagai na mũtikanarumane. Mũtikanarumane, eheriai irumi thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Eheriai irumi thĩinĩ wanyu, mũtikanarumane, rathimanagai. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga, arĩa megũkena kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra mũrĩrage hamwe nao. Iguanagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo, no mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi. Tigagai kwĩona ta mũrĩ ogĩ. Niĩ gĩkĩ nyonaga tarĩ gĩakwa hĩndĩ ciothe kiugo. Ndigage kwĩona ta ndĩ mũgĩ. Njĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ maya manyinyi Ngai ahe. Ndikae kuona ta ndĩ igũrũ mũno, na ndigage kwĩona ta ndĩ mũgĩ. Mwathani arogocwo. Nyonaga tarĩ niĩ kĩrorota hĩndĩ ciothe, ona ndĩgĩthomaga ngahiũka ndahua. Haiya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtigage kwĩona ta tũrĩ ogĩ. Maũndũ marĩa wĩnamo nĩ makũigane, na ihinda rĩa gũtherema no megũkinya. Tondũ waga kũiganwo nĩ marĩa wĩnamo ndagĩka-inĩ ĩyo, ndũngĩkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndũkaigue wĩna ruo ruondo. Rekei tũkenage, rekei tũcanjamũkage nĩ tondũ wa Mwathani. Tũkenage hamwe na arĩa marakena nĩ ũndũ wa ũhonokio. Tũkenage hamwe na arĩa marakena nĩ tondũ wa kũraha wega na mawĩko ma Ngai. Atikenagai tareke tũcokere. Arĩa megũkena kenagai hamwe nao.
marakena niki ni mawiko ma Ngai maria na manyue njohi cia muthondekano. Kenagai hamwe nao, na aria mekurira murirage hamwe nao. Aria turakena ni tondu wa wega no tugi wa Ngai tugakenanira hamwe, nawe ukiri umwe aria tubatie gukenanira hamwe nao ni tondu wa tugi no nene wa Ngai. Turakena na tugacanjamuka Bwana asi na tutige mwitio. Utungata ndwenda gutukania mwitio andu aitu. Tutikae gwitia ariu na aria ithe witu. Tutikae gwitia twitikire kuiganwo ni maundu maria manyinyi twi namo. Na tutigage kwiona ta turi ogi ta tungirwa bara ciothe tuhotane. Ni andu aria meonaga ta mari ogi ni moibukagira andu kiihu na monekaga ta mari ogi maundu-ini meonaga ta mari ogi maundu-ini mothe ta ati mangirwa bara ciothe no mari hotana. Ni Samson eyonaga ari hinya ta kiahuthire kiugo giki eyonaga tari na hinya. Ona nginya riria njuire yenjirwo eyonaga tari na hinya. Tatiga kuyonaga ta wi mugi maundu-ini mothe. Ngai witu arotuteithia na lekei tweherie mwitio thiini wa wira wa Ngai. Ona ni rwago gukona haya mundu cio ni etia na ni oi mwitio Ngai ni guthenga tondu muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga Ngai ni athuire kwenyurirwo ngoro endaga kaneo yothe na ndukaneguthe githuri ni tondu wa wira uyu wa Ngai. Ndukaneyone ta wi mugi ni tondu wa wira uyu ari na rithe witu. Ndukone tongi kururia wara wira-ini uyu ndungithi kuraihu. No atungata Ngai na wendo utugi wa Ngai witu ni ugukorwo ri hamwe nawe na ni ugukorwo ri hamwe nani. Lekei twatua gukena tukenage ni mawiko ma Ngai. Twatua kugoca tugocage Ngai wa iguru muno. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Lathimanagai na mutikanarumane. Bwana asifiwe. Haha kiugo giki kia lathimanagai ai kiugo kia lathimanagai ni ndikionete mukirathimana. Ni kuri igeranio nyingi muhitukite cia Ngai aria mendete kuhituka na aria matuite matua ma gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni akoretwo ari hamwe na ithuĩ kigongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ na kigongona kĩa mahoya ma rũcinĩ. Ngai ni akoretwo ari mwĩhokeku, ni akoretwo ari ũteithio witũ na agakorwo ari ũtugi witũ mũnene. Mwathani arogocwo. Ngai ni akoretwo atumenyereire, Ngai ni akoretwo akumenyereire. Leke wendo witũ uthie na mbere na kuongerereka. Leke ngie handu ngoro-inĩ yaku nawe ugie handu ngoro-inĩ yakwa. Twendane tunyitane moko twitikie ni kuri undu tugwika. Andu manyitanaga makenda na magathondeka kiama magakaga mafurati manene magekaga maundu manene. Na ithuĩ andũ a Ngai tũngĩnyitana twendane na tũgĩe na wĩtĩkio wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ ũgũkenia ũrĩa watũmbire. Mwathani witũ arogocwo mũno. Reke tũthome kamũrĩ-inĩ ga 17 ndĩkie. Menyai gũgathukĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũũru nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa amwĩkĩte. Wĩciragiei gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire. Ona warakario nĩ mũndũ tiga kũrakara. Tiga gũthukĩra mũndũ o maũndũ moru. Bwana asifiwe sana. Rakaruka mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rakaruka mũndũ ũyũ wa Ngai.
tiga guthugundira Jehova uru na njira ya guthugundira mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo uru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tiga guthugundira uru, tiga guthugundira kĩgongona kĩa Ngai uru, tiga guthugundira Reverend Rachel uru, tiga guthugundira Bishop uru, tiga gutua wi mũũgĩ mũno. Na nĩ njĩraga andũ tiga gutua wi mũũgĩ mũno atĩ ngũthiĩ njie kamũrengeti, ngũthiĩ njie gacati. Aca, tiga gutua wi mũũgĩ mũno. Ũgĩthugundĩra ũru no gĩtua wĩ mwana nĩ ũgũkururia wara. Ũkoraga Ngai nĩ arũĩrĩire ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Na we angĩkorwo nĩ ũrakururia wara ũthingu-inĩ nĩ kũingatwo ũingatagwo. Hagaria kururia wara ũthingu-inĩ nĩ kũingatwo aingatirwo. Na gũkĩgĩa mbara gwake. Ndika nĩ menya kwa Hagari nĩ kwagĩire mbara. Nĩ igua ta harĩ rũgano rũngĩ rũragio rwa Hagari na Ishumaeli. Nĩ mbara yagĩire na njatũkano nene. Nĩ tondũ wa kũgeria gũkururia wara ũthingu-inĩ. Ngai witũ arogũteithia na arogwĩka wega. Thayũ no tugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Na ndatheria meciria manyu na thakame ya Jesu Kristo. Mĩĩrĩ ĩno itũ twamĩtheria na twamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Iroto ciothe cia Ngai mũno twĩyohithanĩtie na wega wa Ngai. Ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ na kĩrathimo kĩa Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuĩ amen, amen, amen. Tuonane rũciũ rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara ya rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. God bless you. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota
takahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.